University-inĩ ya Kimathi Nyĩrĩ, andũ a nyũmba na arata a gavana Wahome Gakuru magĩtabania igongona rĩa mahoya kũririkana gavana Gakuru. Atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩ megwĩkinyĩtie kũrĩa mathire na mbere na kũgathĩrĩria gavana Gakuru kumana na wĩrutĩri wake wa gũtungatĩra mũingĩ. Best way to really mourn the governor and also remember his deeds and mark the very special relationship that we had with him was to have this memorial service. Atongoria aya ningĩ maugĩte aikari a kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene kũringana na ciĩranĩro cia gavana Gakuru. He has fought so hard to get to this place. He has got to the place. He's got a clear vision of what he wants to implement, and then he's gone. Ciĩranĩro iria mũtumia wake Catherine Gakuru arauga gavana nĩ arerutĩire gũkinyanĩria. Gavana mwerũ wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa gavana Gakuru eranĩire gũtwarithia na mbere wĩra na cioneki cia Gakuru gũtarĩ na gatithio. Ona kũrĩ ũguo, Mutahi augĩte ngari ĩrĩa gavana Gakuru ahũthagĩra hĩndĩ ya mũtino ndĩarĩ nginyanĩru. So we inherited a county that did not have a proper car for the governor. Gavana Gakuru agathikwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwena wa Kericho kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.